Ciiko cia ica ikuhĩ gũkũ Nairobi na Naivasha kuria cuma cia gũtambia thitima ciahagũrirwo na gũcũngĩrĩria kũra gwa thitima guothe bũrũri-inĩ. Rĩu thirikari nĩ ĩrũgamĩtie thuguri ya wendia wa cuma nguru. President Uhuru Kenyatta akiuga nĩ icangĩire harĩ kuhaguka kwa ugitiri gũkũ bũrũri-inĩ. We will no longer allow, and we have put a moratorium on the export or buying and selling of any scrap material until we have put in place proper guidelines that will ensure that that material is not coming from the hard-won investments that the Kenyan people have made. We will not allow you. Akiaria hindi ya gutongoria mambura ma kurikia mathomo kuri makurutu 298 thukuru-ini wa Kiganjo kaunti-ini ya Nyeri, President ni ugite thirikari ndigwitikiria gikundi kia andu guthararia mirutire ya wira ya thirikari, akiuga thuguri ino igacokereria riria gukagathikwo mitaratara mirungiriru egimainie na wendia wa cuma ici. Na mimi nimesema watu wachuguliwe hatua kulingana na ile hatia wamefanya. That is economic sabotage. You are sabotaging your country's economy. And I believe the law is very clear as to how such people need to be dealt with. Ihinda-inĩ riu President ni oritie maabitha borithi matigetikire kuguoyohio ni ateti hindi iria mararuta wira wao wa gutungatira muingi, akiuga mundu wothe wanyitikana na mahitia gutiramakania ngathi iria ari utongoria-ini ndabatie kunirwo ritho ona hanini. Maintain your discipline, but most importantly your integrity, and faithfully follow the orders of your superior officers. You will have a long, distinguished and rewarding career in the police service. Kurugamio kwa thuguri ya wendia wa cuma nguru gukite thiku imwe tu thutha wa rugamiriria nene anana a kambuni utambia wa thitima ya KPLC gukinyio igoti-ini ria Kahawa kaunti-ini ya Kiambu kuria maragomeirwo na thitango cia guthararia wira wa thirikari. Anana aya marahingirirwo kwa ihinda ria thiku 8 niguo borithi marikie gwika uthuthuria wao. I'm inclined to allow a detention, but not for 21 days. 8 days. Yes, 8 days. I believe that should be sufficient for the IO or the investigating agency to conclude investigations. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.